Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathiĩ na mbere kwambatĩra na gĩthurano gĩtigĩtie thĩ wa mĩeri 9 gĩtabanio. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũthiĩte na mbere gũthingatwo gũkanyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gĩthurano-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Joseph Manjina ũrĩa ugĩte Raila nĩwe mũtongoria ũrĩ na kĩoneki kĩega gĩa gũkũria bũrũri na kũũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ na gũkinyanĩria ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe. Na no njuge Mũgĩkũyũ wega egũkorwo more safe he Raila harĩa arĩ, tondũ Raila nĩ marĩ kuo mena Kibaki na nĩoĩ vision ya bũrũri ũyũ huana atĩa, kũrĩa ũrorete, kũrĩa warorete, tondũ nĩ arĩ instrumental vision ya Kajiado ya county ya country kũrĩa yarĩ, na nĩ akoragwo nĩ maikaraga mũcemanio-inĩ ũcio, ũguo nĩ aramĩona, ũguo ngiuga they are more safe mena Raila. Manjĩ ningĩ nĩ athingatĩte mũtongoria wa ODM Raila Odinga etĩkĩre kwanĩrĩra mũnini wake nĩguo kũhotithia andũ gwĩbanga mbere ya gĩthurano gĩkinyĩte. Ũguo nĩ agĩrĩirwo nĩ okĩre auge nĩ ũyũ, onokorwo nĩ ũcio Peter Kenneth marathiũrũka nake aige Peter Kenneth nĩwe, onokorwo nĩ Ricky Nyajui aige nĩ Ricky Nyajui, onokorwo nĩ Kagwe minister wa health aige nĩ ũyũ, na andũ manjie gwĩciria along that direction. Hatirĩ bata wa gũtũra andũ mathiũrũka handũ hamwe. Kũngĩ na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kiugĩte nĩ kĩranyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga harĩ mĩhang'o yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Andũ othe aikari othe a Mount Kenya, a Naikuru, a Nyeri, a Murang'a na kũrĩa kũngĩ makeyumĩria tarehe 10 wa December, moke tũigue solutions cia Raila enacio. Mũndũ ũrĩa tũrauga is the suitable person to be the next president, Raila Amolo Odinga. Ithuĩ andũ ethĩ a Mount Kenya twĩ hamwe mũno na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na handshake ĩrĩa ekire na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩgetha bũrũri ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.